alama kiale agitigira ona kwa koma ugitiro Idokile waku inyoni amuaka uri origi seirie waku muzie augi soka ukinyoni awalo uri oturaga nyumba indiaku ikwanika konyita uru ondo igire Wikiyoru wothe ucio ni mwana wa uria muru igotiri ushamba ukirite waku gotiri urume ukirite waku nadi Agite kuoya ikumenya wega inumirire jambe lirume ona makiuka mega kana moru kanyita mega atoria mauru turagie maru ngaiga ni wega Mwathani wakwa ngukira uguo ire na uge ngukira uguo mathina moka ngukira uguo wona ni wega ngukira uguo inan Giro uguo ona dame no giro uguo dire na uge giro uguo ona ni wega giro uguo Mwathani wakwa ngukira uguo ire na uge ngukira uguo mathina moka ngukira uguo ire na uge ngukira uguo iando tene riria maremire makire gainya iguru makiga inya ukuthi yukamarera munyaka ionokia wenyeho oria onokirie nu ngoro yakwa ina maithori etereire inya iguru ionokia Jehova oria onokirie nu ngoro yakwa ina maithori etereire inya iguru inake Jehova ni amerire inye mware gana na inya imukiga inya wa gukuthi yukamarera munyaka onokia we Jehova toria onokirie nu
ngoro yakwa ina maithori etereire hinya wa igũrũ. Ikumenyerera tho Ngai nĩguo kũmenyerera muoyo na ũgĩ. Irikanĩro cia Mwathani ciarikanĩire na atheru. Iratiria maya gwĩthima ngoro yaku ona gakwĩrigwo. Thime menye kana nĩguo o mũtheru agũtaraga. Iratiria maya gwĩthima ngoro yaku ona gakwĩrigwo. Thime ũmenye kana nĩguo o mũtheru agũtaraga. Iratiria maya gwĩthima ngoro yaku ona gakwĩrigwo. Thime ũmenye kana nĩguo o mũtheru agũtaraga. Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo rĩna iria rĩa rĩnoti rĩarĩ na rĩtwa rĩa kĩimbĩrania. Thicaita nĩ kuga kũhoni kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ. Naguo ũhonokio nĩ ũkũhoni ta iria rĩa Bethisaida. Kũu ithaku-inĩ nĩ watũraga andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa arwaru kĩonje na ithua ona itumumu matangĩrĩra kũhonio nĩ maĩ. Kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ. Naguo ũhonokio nĩ ũkũhoni ta iria rĩa Bethisaida. Ithaku-inĩ nĩ watũraga andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa arwaru kĩonje na ithua ona itumumu matangĩrĩra kũhonio nĩ maĩ. Kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ. Naguo ũhonokio nĩ ũkũhonia ta iria rĩa Bethisaida. Kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ. Naguo ũhonokio nĩ ũkũhonia ta iria rĩa Bethisaida. Mũraika oimaga igũrũ matu-inĩ njiga maĩ watonya. Njiga maĩ watango thĩinĩ matangĩrĩra kũhonio nĩ maĩ. Kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ. Naguo ũhonokio nĩ ũkũhonia ta iria rĩa Bethisaida. Kabisa ndani ya moyo wa One Guitar, tukiwa naye Waitha Kawajeni ndani ya nyumba. Gitara tako haya Kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ. Naguo ũhonokio nĩ ũkũhonia ta iria rĩa Bethisaida. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ
Ana kiba keo kiutio Inyamu ya thiria ndi ani Yotia kiruga makita Iye na nyumba yakwa yothe Uri tungatagira Ngai Ona inyuothe mwarega Ngai Mwanake wa nduma no ta nduma aririe tumanite Mwanake wa nduma no ta nduma aririe tumanite Mwiritu wa nduma no ta nduma aririe gutumana Mwanake wa nduma no ta nduma aririe tumanite Share. Injakira kanyumba konaine kuu iguru Githira-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo atage kwĩgitĩra Arĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi njerũ Mwathani njakĩra kanyumba kuu iguru Njakĩra kanyumba konaine kuu iguru Githira-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo atage kwĩgitĩra Arĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi njerũ Mwathani njakĩra kanyumba kuu igũrũ Njakĩra kanyumba konaine kuu igũrũ Kĩgunyĩ-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo atage kwĩgitĩra Arĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi njerũ Mwathani njakĩra kanyumba kuu igũrũ Wothe ũrĩa gũkũrĩkwa Mboyo TV kĩnandũ kĩa ndeto ũragĩtũhũrĩra mũgithi wa one man mũthenya wa ũmũthĩ agĩtwo Ithaka wa Jeni kwĩra wewe hau korwo ũgĩtũma request yaku korwo ũgĩtwĩkĩria request yaku gakĩona ka Javi Ruth arakiuga akĩigua agĩthakĩrwo mũrata ũrĩa mũtĩ ũyũ mũkuona kabisa makĩigue mena Paulo wa Snarpick Regina Gachuma Williams gakĩona kĩrĩ thĩinĩ mũno Mathenge Alex nawe wothe ũrerorera gĩkũria ũkorwo ũgĩtwĩrĩra ũkorwo ũgĩshare wĩte arata aku nĩgetha tũkorwo tũkĩrorera mũgithi wa mũthenya wa ũmũthĩ oho ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũnyitĩrĩra njamba ya rũrĩrĩ nĩyo ĩgĩtwo Ithaka wa Jeni namba ya M-Pesa nĩ 0742283346 nĩyo 0722283346 nĩ mũgithi wa one man gĩtũkĩrĩ nake na gũkũ mwena wa studio gagĩtwo Kamau wa Mwangi rusha kakĩtũ baba Ikwariro sinetana Itekine ambathi Kemwena luta gĩcũrĩ gĩakwa Ũikia nĩ ũcio mwera-inĩ Ikwariro sinetana Itekine ambathi Kemwena luta gĩcũrĩ gĩakwa Ũikia nĩ ũcio mwera-inĩ Inakea njokeria Niyo icetia na kawakwa Tiga juko yaigire matunda-inĩ Atĩ nĩmethiaremwo nĩ gũtua Gĩtwaririe gĩthũkũ gĩgĩthira Kĩmwarũka na kĩnjaruo Let me have my ring back to thee Let me have it before first
Inito athina ndirie na baby Okinyagia thaa ikũmi cia ũtukũ Kĩgeragia kũmuonereria torĩa njũĩ Nginya rĩtwa rĩocio mendũgũ Nginya rĩtwa rĩocio mwendaine Inito athina ndirie na mwendo Okinyagia thaa ikũmi Kĩgeragia kũmuonereria torĩa njũĩ Nginya rĩtwa rĩocio mwendaine Nginya rĩtwa rĩocio mwendaine Ikwariro sinesana Iteji ne arori Kĩgeragia kũmuonereria torĩa njũĩ Nginya rĩtwa rĩocio mwendaine Nginya rĩtwa rĩocio mwendaine Mwana wa muoyo Mamathi Jesu Moyo wa gũtũũra Moyo wa matu-inĩ Tondũ itwa rĩake No rĩa mwanawiki Tondũ Mwathi Jesu Arutĩria gĩkuũ itũ-inĩ Kũu kũngĩnja kũiyũrĩte Atunyani Eonarea Atunyani Kabisa Indolele cia thĩno Ikarorogana Yora cia-inĩ Matu-inĩ No itwa rĩake mũndũ Arĩa mwanawiki Tondũ Mwathi Jesu arutĩria gĩkuũ Kũu kũngĩnja kũiyũrĩte arogi noragani Ai ndĩiarano ona arĩa atunyani ona arĩa Atunyani Eonarea Atunyani Eonarea Atunyani Eonarea Atunyani Kabisa Mwiroreri wa Mboyo TV gĩkũnyita ũgeni ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa Wednesday mũthenya wa Woman Crush Wednesday na nĩno nĩ gĩkĩ nĩ kiumia kĩa wendo witũ wa Ithaka Yes wiki ĩno nĩguo andũ makoragwo makĩendananga mũno ndiũĩ nĩ wendo wekĩrirwo haha nĩkĩ na wendo ndiũĩ kana ũkaga wiki ĩno ũgagĩcoka ũgathira Makai andũ nĩ mathingagwo iraka wiki ĩno ũgekoraga we nĩwe wĩkuo ũcio ũngĩ rĩ Weko we wike Yes mwiroreri wa Mboyo TV gĩkũnyita ũgeni ũmũthĩ mũthenya wa Thursday na gũkũ nĩ kwa Mboyo TV kinandũ kĩa ndeto tukiri na njamba ya rũrĩrĩ njamba ĩkunyaga gita ĩno ĩgĩtũgwo Waithaka wa Jane na mũgithi wa mũthenya ũmũthĩ tũgĩtaga mũgithi wa one man ngagĩkwĩra ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra gũkũ kwa Mboyo TV ũrwo
Ugikijira rwimbo ruria urakienda agukorwo ugithakirwo live ni waithaka wa Jane no hau thi ungikirora hakiri na namba iria ukiri hau tugukorwo tukinyitirira njamba ino ya ruriri nayo nigetha ukimaikirie kanyamu maikirio waga something nigetha tugikorwo tugikinyitirira tarada ino ndagaikorwo igikiurira thi ithwe nyumba ya Gikuyu na Mumbi tukoragwo tukinyitanirira oguo tutitiganagĩria aitu twenda na thutha koguo namba ni 0742283346 gushokerera rigi 0 namba ni 0742283346 na hau no gukorwo ugiikia kanyamu rusha kakitu baba Peter Nice gaikono kirwa ukirindani sana Mathenge Alex riu nitushomore wewe ni muthenya. Aha, yes, Waithira wa Karaja akakiuga woi Mr. Producer hiyo sauti anasema iko tamu sana ina munyonga. Thank you. Ule ananyongo na sauti gakiona no ugiwe guku Frank Captain gakiuga anake akire guku thiini muno makire Daniske Monio kuma kuria mwena wa Airport North Road akakiuga akire ndani sana Kajabi Ruth akiona onawe urakiuga ukiri ndani sana withika wa Jane tugitugeithie ira ukoro ugitugeithia na utwire ukoretwo urire kuri tukwagite muno ni tukwagite we kahinda keho yes tatwire ukigeithie mwiroreri no mwire ukoro urire ku mwiroreri geithika itagwa ithaka wa Jane ndiurite na uru no miethere-ini ni miethere. I'm back now. You are back. Tulikoragwo guku o Wednesday. Kila Wednesday. Ndio ndio ku translate ta hujia ya kuria gicagi. Yes, translate. Ndikoragwo ku every Wednesday. Kuma thaa 8. Sorry ni aria ndacererwo. Andu ni mekunjuragia kaitara ingira. Ni woka. Ni ndoka ni ndatonya. Na wega neti ni wakinya. Yes. Kabisa. Aha, mwiroreri wa Mboyo TV ucio ni waithaka wa Jane. Niwe tukiri nake guku mwena wa Mboyo TV gakiona ndumiriri ciaku ni ciroka cigiukite Panjoa Patrick Panjoa wa Jowajo Regina Gachuma gakimuona inyothe munakiuga mukiri kuo thiini muno ziandamane na kaba kimama ati ziandamane na kaba kimama riu ni ru Alex Mathenge Alex aretia Iwe koitheike ai na hena mundu haha uretia atiriri ukiarie anake arenda kiarie ni ndiwe mundu uyu etagwo kiarie mundu uyu etagwo kiarie ri ni gukorwo gikimwethera ngakioga kiona Kajabi Ruth be romantic Valentine is around the corner please. Kajabi Ruth kama hauna mtu wacha kuleta maneno hapa. Haya ati Sunday kuna lockdown guy andu aya ari maundu maria mambia ni tene muno netuko tugicokereria rwimbo-ini we turuthathaririki haha tuthiite uguo o magikagia kanyamu gikwira mwiroreri wa ithaka wa Jane niwe tukiri nake guko mitambo-ini korwo ukimuikiria kanyamu hayo tugotunyitirira njamba ino ya ruriri waigua gita ya gwaka ugaikia kanyamu waigua mugambo wa gwaka unarusha kitu hatire makoro haha twende sana. Haya iriria wari mweru enagia ata mucere na gwituma manamu cia kinyururi tukuoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuoya Ngai nigetha tuheo munyaka taire Ngai nigetha njai icio tuike akwa oya reke nigetha njeci tuikarania tukuoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuoya Ngai nigetha tuheo munyaka ivathakuranira na ndukangurire kariko ndikwenda muiritu mwiuma no mwene riua tukuoya Ngai nigetha tuheo munyaka
tukuoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka. Imũkua kũranĩra na ndũkakũrĩre riko, wenda kairĩtu karũngarũta mũthoni. Tukuoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka, tukuoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka. Ndani ya mitambo imwenda wakwa Jay-Z, imwenda wakwa rĩ kũraya, ngoro yaku ngũtue nguo ciakwa cia thĩiniĩ, tũthiage nawe ndũkae kũiywo nĩ tũmwana twa nduthi. Tukuoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka, tukuoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka. kunyitanira na ithuĩ ndaoire Ngai nĩgetha njoi icio tuĩke wakwa, kũmuoya rĩngĩ nĩgetha njoi ici tũikaranie. Tukuoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka, tukuoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka. Ikori wa ngoro ũthũatia nĩwendirio nũngĩndiga, iriganĩrwo nĩ wendo. Ikori wa ngoro ũthũatia ikwenda kwaria nawe rĩngĩ, ndũgatũme njite maithori, wendo wakwa thiĩ na wega, mũthenya ũmwe nĩũrĩndirikana. Ngai wĩ wa ngoro ũthũatia we chungani. I don't want to talk to you much, you can't make me my tears. I have a girl, what do you remember me? Ijokinge koikia na ene nage mũramati mũciĩ, ĩgirĩ mĩthĩna ndereire goko na makonia. Ijokinge koikia na ene nage mũramati mũciĩ, ĩgirĩ mĩthĩna ndereire goko na makonia. Ĩtiĩtire kĩnanda gĩakumwenda kũinagĩre mũthenya, ayo thũngũthage andũ aũine njokio gakatika. Ĩtire kĩnanda gĩakumwenda kũinagĩre mũthenya, ayo thũngũthage andũ aũine njokio gakatika. Mboko Samson kabisa sana miri wabo. Asante mama. Njokio nĩ mwana atindaga kĩgamba ta kĩng'ora, tondũ ndũngĩciria forever kagoci. Njokio nĩ mwana atindaga kĩgamba ta kĩng'ora, tondũ ndũngĩciria forever ngomũthecere kagoci. Ĩtire kĩnanda gĩakumwenda kũinagĩre mũthenya, ayo thũngũthage andũ aũine njokio gakatika. Ĩtire kĩnanda gĩakumwenda kũinagĩre mũthenya, ayo thũngũthage andũ aũine njokio gakatika. Chunga mama, nakikwira ukibarikiwa na sauti rusha kakitu, namba iko hapo chini. Ngoko ni kwamba yo TV kinandokia Deto, twende sana. Ini wajambiririe tutakuoka mĩcokia mwĩrĩ, tondũ ndũraga na warinda igumagĩra kĩrai.
Iwajambiririe tutakuoka mĩcokio mwĩrĩ tondũ ndũũraga na warindĩgumagĩra kĩraĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mũno ngũinagĩre mũthenya ayo thũngũthage andũ awĩine njokio gakatika ndirĩ kĩnanda gĩaku mũno ngũinagĩre mũthenya ayo thũngũthage andũ awĩine njokio gakatika. Hapana katika andũ a Mount Kenya University haya wasikie wakiwa ndani sana na wakibarikiwa warushe kakitu. Haya wewe ite wajambiririe tutakuoka mĩcokio mwĩrĩ tondũ ndũũraga na warindĩgumagĩra kĩraĩ ite wajambiririe tutakuoka mĩcokio mwĩrĩ tondũ ndũũraga na warindĩgumagĩra kĩraĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mũno ngũinagĩre mũthenya ayo thũngũthage andũ awĩine njokio gakatika ndirĩ kĩnanda gĩaku mũno ngũinagĩre mũthenya ayo thũngũthage andũ awĩine njokio gakatika. Tũthiĩte wega makĩria kana Mary Wambui agarakiuga tunegererio kamwe ka John D wa ithera wa Karanja akiwa kiri ndani ya mitambo kakira Mary Wambui TV na mbere wiroreire na wete arataku tukorwo tukirorera kaikũririkania mũthenya wa kiumia tucemanie kũrĩa mwana wa GS Rwanda nĩkuo Valentine igakorwo ĩgĩcikĩra na Mboyo TV airoreri othe na atagathi othe tugakorwo tũgĩcemania kũrĩa mwena wa GS Grand getũkĩra tũthiĩte na mbere o wega ta wega korwo ũgĩikĩria njamba ya rũrĩrĩ gakĩndũ hau ya gũkũrathima ũgarusha kitu ya kukubariki. Aha, namba ni 0742283346 kuwa unarusha kakitu hapo, wacha makoro, twende sana. Ira imagini gathoni ndĩra tũianie ngwetereire ira imagini mwendo ndĩra tũianie ngwetereire ngaririkana irĩko ncitũ niĩ ngaimwo nĩ ngoma na rĩu ndĩ wakĩndiga na ndiga matawa-inĩ na rĩu ndĩ wakĩndiga gathoni waigwo nĩ mũthuri ũngĩ ũyũ wendo twendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩnja tondũ wendo wandire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũgatonye ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũgatonye. Ũyũ ti wendo wa ma nĩ kwenerio nyendagĩrio mũico wa mweri ndarĩwo noguo nyonaga wendo waku na hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia wanjeni ũnjiguaga ndumia ndandire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku ndandire ta bunda acungucagia wendo waku ũyũ wendo twendanaga kagũrũ kamwe thĩinĩ kũngĩnja tondũ wendo wandire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩanjĩrwo ndikaroke ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Tukiwa tumeenda sana sana Mokuo Samsoga kuna okirethini muno John Giga rusha kakitu Baptista Mathenge onaweki ya kanyamu baba. Aya ũkĩenda na ndaciragia wanyendete gũkĩra mbeca iyo cio ndwarĩ wendo wa thakame warĩ wa mbeca na nokĩo we wakĩnyima ngũirĩria ndabutwo wĩra na nokĩo we wakĩndiga tondũ nĩndagĩbutwo wĩra ũyũ wendo twendanaga
Maguluku mwathini kungeja Tondu wenda wanire ta mundu wandikitwo wira Tumenyaga kana rucio gũgakĩambĩrwo ndũkaroke Tumenyaga kana rucio gũgakĩambĩrwo ndũkaroke Baptista Mathenge agĩkũna mũno thĩinĩ wa mĩtambo Mary Wambui agĩkũna nawe ũrakiuga wĩ thĩinĩ kabisa Sinta Shi nawe wothe ũragĩtwĩrorera Ũyũ wendo ndĩkwenderio nyendagĩrio Ũica wa mweri ndarĩ noguo nyonaga wendo waku Na hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia wanjeni ũnjiguaga ndubia Nanire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku Nanire ta bunda wathĩni ngucagia mũku waku Ũyũ wendo wanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra Tumenyaga kana rucio gũgakĩambĩrwo ndũkaroke Tumenyaga kana rucio gũgakĩambĩrwo ndũkaroke Sinta Shi akiuga athakĩrwo kamwe ka Wasubu JD wa Josh agakiuga nake akĩrĩ thĩinĩ mũno JD rusha kakitu namba iko hapo chini twende sana Nyina wa mwaki tiga gũkũma mũkĩo gĩkera wagatikaiga Karaiga mũndũ naruruma narumĩrĩa tũkomaga nawe Karaiga mũndũ naruruma narumĩrĩa tũkomaga nawe Gakakanyatha manyina wa mongi kareka tegũkũ na tigakwa Thigara nĩ cia ũmwendo na ndinyuaga thigara gũkũ Masimoneki naambiwa karibie ndani ya mitambo tuthiĩte makĩria Masemaina agĩkũrwo nawe arakiuga ũkĩrĩ thĩinĩ mũno namba ya thimũ iko hapo ndani Dennis Kimonio Kagurumo karagwĩta Mami kukunja Waninire kunita Nisalimie tandikikuja Unakea ndia nyakuja Karakwira ndia mekuja Wapita nora Kera wasunge Kama kushunga Niuka Iga kakanyala manyina Mwangi Karekatea kuna tiga kwa Ndia umwendo Na ninyuaga thigara gũkũ Haya tuthiĩte wega makĩria Gũkũ nĩ Kwamboyo TV kĩnandũ kĩarĩtwo we ũraingĩra thaa ici Ekũra ũwĩigua ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ wega kabisa Na gũkũ mwena wa Rikwega kĩona Dennis Kimonio arakiuga athakĩrwo Chicken of Outside nĩyo njui ya nja Dennis kĩrero gũkorwo rũgĩũka ĩmwe kwa ĩmwe Na gĩkwĩra mũthenya wa kiumia mark the date tũracemania kũrĩa mwena wa GS Grand Hau besha cia kuingira ni besha fashirire kabisa Na ukiwa na kitu tukarugama na jaba ya rurire waikia kitu hara ya 0742 283346 Tukakorwo tukinyitirira jaba ya rurire twende sana Iwe nande urugari Uingiraga ngoro Udakayo mwere wothe nĩngũimagini Haya Nikiumia kia wendo Iwendo nĩ ũrugarĩ Uingĩraga ngoro Udakayo mwere wothe nĩngũimagini Inyau ĩrĩaga mbĩa Wajinia karĩa ngũkũ Nontere andĩna wendo kĩnyotora Sauti ya kĩreru Sauti ya twende sana Sauti ya njageke mũnyendi nĩũkũimagini Haya Kajabi Ruth na kuona sana asante mama twende sana Gĩgĩũke ũĩbĩria Ule kisi Akũwe wendo akwa one wende mũico Ũke ũĩbĩria Ule kisi
mũico Inyagia Bia Wajinia kalia kuku Nyote ria dena Dona yake nyotora Ita uti ya kieleru Uti ya joera Uti ya jageke monye dine ukoi Majini Haya Turite Iro sine Kiroko tene Narauka Kinagike no kingi Inyo kiangalo Uli mwendo wakwa sara Inyo kiangalo Uli mwendo wakwa sara Jambi Isara mwendo Ulokia Kuira tiuwa Igele siawendo Sire ngoro Yako adhini jambi Sire ngoro Yako adhini jambi Mwendo Haya Mwendo adhikirelia Koina chiugo chiengoro ine Imwendo akoa Eke ngurere gasai Haya Ondo muthe Yugire njokie ngatho Itondo muthe Yugire njokie ngatho Mwendo Kabisa kabisa Isara mwendo Urukia Kuira ziugo Igire siawendo Haya Sire ngoro Ako adhini jambi Sire ngoro Ako adhini jambi Mwendo Haya Martin K Akiuga athakirwo Jui Ianja Mathenge Alex na kiakauga tupande tempo inakuja baba Usijali tunakupanga vilivyo Yes Kabisa Julieta uko wapi Julieta uko wapi Tangu tuliachana naye mwaka uliopita uko wapi Tangu tuliachana naye mwaka uliopita uko wapi Uliniacha uwa mimi sijui Kijaluo Ukamfuata mwalimu akijaka Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya Mama Haya Andugu akikoro ogikiriganirwo mwiroreri wa Mboyo TV Korogoma ana jabeno ojaba ya rurire Namba niyo ikiri hau thĩinĩ gũkorwo ũgĩkĩmĩona unarusha kakitu tugakinyitirĩra jamba ya rũrĩrĩ ka Jambi Ruth twagũtheka nĩ gũtheka na gũikia kĩndũ sawa sawa Mathenge Alex na kuona sana baba haya kwĩmoragia thĩno kaririku ona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoko tuku na wamũrora mandarĩ ona kĩ na ti akiri aca ũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania na mĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra nĩ thĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciake na nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhiga imaete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gĩre na thamaki kawega kanini nĩ kaiganu tugaceranagira na thamaki kitu moi namba iko hapo chini rusha kakitu mama haya kwĩmoragia thĩno kaririku ona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoko tuku
na wamurora amandari ona kiri ati akiri atauthagira na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania na ĩno gaiguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagira nĩ thĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhiga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu ciaranagĩre na thamaki ũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcioreragia ũcio mũrata mũrathekania na gwĩke kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ ũiguaga mũrata agacoka nyũmba keingĩra nĩ thĩba ya Ngai ũtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũiga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu ciaranagĩre na thamaki kamũgithi gakũnyita mũno unarusha kitu tukarũgama na njamba ya rũrĩrĩ nyũmba na gĩkũyũ na mũmbi tũgagĩthiĩ tũnyitanĩrĩire o wega makĩria o wega ta wega namba iko hapo chini twende sana ndũkareke mũndũ tawerire maithori nĩ ũrogio tarĩ mbugu marehagwo nĩ ruo rwa ngoro mũndũ takĩhota kwĩyũrĩria nũndũ cia gũtigagĩra Ngai nĩkĩo rĩonaga ta warumirwo ndũrĩ ũndũ kĩambĩrĩria thereme thĩna wathira ũngĩ ũkaingĩra nĩ thĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũiga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu tũceranagĩre na thamaki sawa sawa Ankarina gakiona no wakinya thĩinĩ gakiuga niokotwe chini mũgithi imeshika sana Gino Junior Ruth Sam na gakiona akiuga akirikuma kũrĩa mwena wa county 001 county ya Mombatha arakiuga nake akĩrĩ ndani sana gakurikine meroni wa Mbayo TV ũgũrĩ kwa Mbayo TV kĩnandũ kĩa ndeto korwo ũgĩikia kĩndũ hau tukarũgama na njamba ĩno ya rũrĩrĩ namba 0742283346 korwo ũkĩrũgama na njamba ya rũrĩrĩ ũhoka ĩkũririkania mũthenya wa kiumia tũgĩcemania kũrĩa mwena wa GX Grand Couples no ngiri ithano single ũtarĩ mũndũ nĩ merĩ na matano igĩrĩ na matano twende sana haya mũcungo ũrĩa ũrona arĩa handũ wena tũa tũruci wandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya endo wake othe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya endo wake othe warĩ wa mũthuriwe haya wawe Mary Willis mama anakuona ndani ya mitambo korogi ikiakanya mumashka item nawe na bai hauthi rogama na njamba ya rũrĩrĩ nogakĩra nyarari yako nĩ Sunday kũrĩa mwena wa GS Grand twende sana Inderagwo arĩ mũtugi mũno ona korwo matiarĩ kĩndũ Lucy atũraga kenete ta mũtumia wa Jeni Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya endo wake othe warĩ wa mũthuriwe Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya kĩrĩa gĩake
ole wari wa muthuri chungana ni wewe aya iko moto sana Winnie Wangoi representing Kamulu Massive muthuri weno ndire wira kigura ngari na kĩanja kĩoro agĩciria ingate wini rĩrĩa irĩtua madaraka rucĩ ũcio eitire etwo nĩ mũthuri we maraya abenja ndake othe warĩ wa mũthuri we rucĩ ũcio eitire etwo nĩ mũthuri we maraya abenja ndake othe warĩ wa mũthuri we andũ a Kamuru maiwe metheni sana na warusha kitu kabisa haya Anjambi ikono kirethini wa mitaba wakigwa kuma kule mwana wa Don huko ndani sana Mary Willis asante mama haya muthuri weno ndire wira kigura ngari na kĩanja kĩoro agĩciria ingate rucĩ acarie irĩtua madaraka rucĩ ũcio eitire etwo nĩ mũthuri we maraya amenya ndake othe warĩ wa mũthuri we rucĩ ũcio eitire etwo nĩ mũthuri we maraya amenya ndake othe warĩ wa mũthuri we haya kabisa tukile ndani ya mitambo Karina akakiuga ambia waithaka usiku sako wako ndani with Ann akiuga ado usiku sako methini muno karibu sana asante sana tuthite owega akakwira gukuni kwamba yo TV na tempo irathi yabatirite owega tawega kuguduga ikorwo ugikinyaga maraya korwo ugita aria ukiri nao arataku ushie page iyo Ega tukoro tugikinyitanira ketmo inga ikona na kiuga ni fire sana ukoni kwamba yo TV kinaandokia neto namba 0742283346 ukoro bikia tukarugamirira taba yarore na muthenya wa kiumia ni kuria mwena wa GS Grand wenda pariora wizo na veriri tanunga anyona ngore kainaina na ndienda muona kagonanda anyona ngore kainaina na ndienda muona kagonanda wali muthenya wa kiumia wali muthenya wa juma ndeciririe ndĩmũhikia ndĩ mũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni ndĩ mũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni Regina na kuona uko ndani ya mitambo Agua muthenya wa juma ina jakina kinyire aigaga atiga imuiritu kamwana gaka no kanini aiga atiga ikairitu kamwana gaka no kanini Wajeni witũ ndiarĩ kĩndũ tiga no mũkua atetaga aigaga atiga imuiritu gacari gaka no kanini aiga atiga imuiritu gacari gaka no kanini Nigoko oveni ambayo TV Tanda sana Thina mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra karaiko nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma andũ a Kayole Junction ya Nebraska kabisa tugithiĩte wega Ankarongo na kuona sana thekio mũno mama ukimenya thĩna witũ ũrĩa tũtũra kijiji twageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra twageria mũno na kĩo mami nĩguo tuone wĩra Elupago ni watu wa warufaga wagakiuga makiri kuo thĩinĩ ya mĩtambo mũno na wakigwa warathimwo nĩ mũgambo ũcio waigua warathimwo nĩ gĩtĩo
na bekere hau thi ugaikia kanyamo gutire gucagura aya na muthenya wa kiumia tugicemania kuri mwena wa GS Grand Couples no girithano single ni 2 na 5 tugicemania na ataramu ega ameshie haya twende sana waitha kaitå ndiarä kä ndå tiga no maå ateta aiga tiga imå irä tu gacari gaka no kanini aiga tiga ikä irä tu gä cari gä kä nä kä nini andå a umoja tu mageithike muno watu wa umoja tu nä mwageithio muno na muikie kanyamo we kairituga kwa endelea akwa nä kaugirwo ngeminya na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami njĩni nĩ monage kaingĩ na tondũ nĩ kwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda kũrĩra thĩ thayũ na nathimi icimaga na mũciĩ na rĩkoroigua ciugo ici thikĩrĩirio ici nĩ icio ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgateithia kabisa mwiroreri guku ni kwa Mboyo TV kinadu kia ndeto na oragĩkorwo ũgĩtwamũkĩra wega kuma guku mwena wa Facebook na makiri kuri mwena wa YouTube nikiona ona inyuĩ mũkiri well represented aramakĩũria tukorwo tukiambatiria tempo na mũtigake make ni mũtũmũbangĩte guku wega makĩria nĩgũkorwo gĩkĩmũririkania ni atĩ mũthenya wa kiumia tũgagĩkorwo tũgĩcemania kũrĩa mwena wa GS Grand kũrĩ tũgagĩkorwo tũgĩkũngũĩra na nyarari citũ akĩrĩ mũthenya wa Valentine tũgagĩkorwo tũgĩcemania ũkana nyarari yaku kana mundu waku kana people yaku na wewe utari mundu ona wewe ndũkanagĩkorwo ũgĩkĩaga gũgĩkinyia kũrĩa mwena wa GS Grand ni amu no ũkorwo ũkĩgwatĩra mundu kũu kũingĩra nĩ mundu wothe ũkĩrĩ na mundu 5,000 no we ũkĩrĩ single nĩ 2 na 5 goro gĩtukĩra ndũmĩrĩri 3 iria ikoretwo ikĩigira gũkũ mĩtambo-inĩ ngiona Kanja Birutha arakiuga akĩrĩ ndani sana akiuga kairĩtu gakwa gakĩneneha agagĩkorwo gakĩrĩ na mĩtugo mĩega Chege Robert arakiuga kuma kũrĩa mwena wa Qatar akĩrĩ kuo thĩinĩ wa mĩtambo mũno Kanja Birutha arauga atĩrĩrĩ atĩ mũgambo ũcio waku no wa mwaka. Thank you. Na anakulikana no tuke Valentine wake mugagethi kuria mwena wa GS Grand Sadi. Kanja Birutha tupatane nyuma ya hema. Mathenge Alex gay kuona ukiritheini muno agachuma Regina agakiuga John Gig and 2 others are watching with you. Thegio muno kama manegukoro kinyitirira jabaji the na wikoragwo hingo ciothe ugiciukiria ano gicitemera agashira thegio muno Ngai arokũrathimaga hingo ciothe mwena ũcio waku marauga atia yes mwena ũyũ wakwa marauga atĩrĩrĩ marauga atia wewe thutha weri ya kutengeria mbere ndekatengere tenga ongerera speed ongerera muthenya ni wiki ya wendo ongeza speed tufike haraka Beth Mugie agakiuga ndani from GTD kouniko GTD Beth Magi please ndiramenya ni wokire na Nairobi tiga gutumira maundu maya ari uria waragia wikuria gicegi GTD niko Sandi sana kama mana gaikwira twendekire na waithaka wa Jane akire mugithi wa one man muthenya wa umuthi na wakira gukorwo ukirugama na njamba ino ya ruriri namba ya thimu ni 0742833346 korwo gikia kiri tutirasa kan turasagura twi hamwe tutikisagura tire kire twasagura riu tusaguraga indo ici ingi no ti yes guko ni kwa Mboyo TV kinando kia ndeto korwo gikia kiria ukenda kurugama na kio na njamba ino ya ruriri tutiracagura ona kiria giothe korwo gikia no korwo ugita arata aku no magakorwo makirugama na njamba ino ya ruriri na muroreri wa Mboyo TV dirari kana gukorwo gikwirania ati muthenya wa kiumia tugakorwo tugicemania kuria mwena wa GS Grand kuria mwena wa Juja utana kinya Juja umite na Nairobi na umite na Thika wakorwo wahituka Juja kidogo ni gukorwo ukiona mukawa ucio munene wi hau wa GS
GS Grand wa ithaka wa Jane. Yes. Gakunega goka kuu. Nĩ twarana rĩu Ruthu arauga GTD nĩ gatũndũ. Oh, Ngai. Jia Mwangi arauga ethĩinĩ sana. Beth Mugie Mage arauga ona kethĩinĩ sana. Nĩrenda kũgeithia Derry kuma Dubai. Nĩrenda kũmũgũtĩra mũno. Kabisa. Nĩrenda kũgeithia mũkuo nake harĩa arĩ. Regina, Ashuma, Muthoni, Ashuma wote na wasalimia sana. Yes, ni yakwa ndĩrona ta yakinya hau. Kabisa. Na rĩu tuko tũgĩcokerera rwĩmbo-inĩ. Ila tugithiĩte wega makĩria mwĩrano wa Mboyo TV gakwĩra nĩ kũrĩa mwena wa GS Grand ndũkanakorwo ũgĩtĩra we na mwendwa waku nĩ wega rĩmwe gwĩcokagĩria ngatho tũkwĩcemanie kũrĩa mwena wa Thika Road. GS Grand kĩrĩ kũrĩa mwena wa Thika Road nĩo hau Juja wakorwo kĩhĩtũka Juja hanini hau daraca-inĩ ũkorwo nĩgũkorwo ũgĩkĩona mũkawa ũcio ũgĩtagwo GS Grand na kũu nĩkuo tũgagĩkorwo tũgĩcemania. Ngai kũririkania atĩ Jamba ya rũrĩrĩ Jamba twendete mũno ĩtũrehagĩra mũgithi kunyaga ngita tukaigua wega ikiri gũkũ gwa kinandũ kĩa ndeto no ngenda gũkĩrũgama na Jamba ĩno namba ĩyo hau thĩ nĩyo yayo ithama rĩtwa rĩrĩkũ John na ndĩna mwĩroreri wa Mboyo TV wakorwo gĩikia kĩndũ ũkapost gũkũ kwa FB tugakorwo tũkiona at least no ikia kĩndũ ni tugakiona ũrĩa ũrathiĩ rũgamĩrĩte na Kĩciũ na cigakiona akakiuga nĩho hau akĩrĩ kũrĩa mwena wa K West ngatho cia mwanya rĩu tũkorwo tũgĩcokereria mwena wa rwĩmbo kamũira tũcokete ndĩrenda kũgeithia Tony tako Tony wa maguta ndĩramwona onake thĩinĩ mũno mena Paul wa Gĩkombo onake ndĩramwona mũno mena Sony G nĩguo Sony wa Kiambu mena Su wa Kuria ndĩramwona mũno thĩinĩ kabisa. Yes. Mwĩroreri wa Mboyo TV ndĩrakwĩra wakorwo gĩikia kĩndũ ĩkĩra rĩtwa hau no gĩkĩra gatiki gakĩmenya na wakorwo gĩikia kĩndũ Catherine Karemi rusha kitu mama twene sana katambe kutamba hiyo design aya twenda yani kwa Mboyo TV kinandũ kĩa ndeto Koreno yako manikwendete niwetamenyaga nikwendete maitho makwa makuroraga ngaita maithori na maniwendo maitho makwa makuroraga ngaita maithori na maniwendo we mwarĩ wa mbũ na makinduke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene mwarĩ wa mbũ na makinduke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene twende sana biũ tukoka ũnjĩraga atĩ tarora igũrũ wone ũronakĩ takwĩra mwarĩ wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga takwĩra mwarĩ wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga kanjĩra kwende tata njata icio na yana iũa marĩ thakama kanjĩra kwende tata njata icio na yana iũa marĩ thakama tũthiĩte wega makĩria mwarĩ wa mũthamaki ini nĩngeragio konio endoma nĩ airĩtu aingĩ na makarega nagerekania mbica yaku we na airĩtu acio na makaremwo nagerekania mbica yaku Wangũi na airĩtu acio na makaremwo we mwarĩ wa mbũ na makinduke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene mwarĩ wa mbũ na makinduke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene haya tũgĩthiĩte wega makĩria twende sana ngoro ĩno yakwa ngoro amĩona ĩraiga wendo wa iromo ciaku ngacimumunya ngaita maithori na mandi wendo wa iromo ciaku ngacimumunya ngaita maithori na mandi wendo
mwari wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa gĩkene mwari wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa gĩkene ũiyũkie ngoro yakwa gĩkene kuririkania gũkũ nĩ kwa Mboyo TV kĩnandũ kĩendetwo tũgĩthiĩte wega makĩria haya ũtukũ woka ũnjĩraga atĩ tarora njata wone ũronaki ngakwĩra mwari wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga ngakwĩra mwari wa mũthamaki ndĩrona njata igĩkengakenga kanjĩra ngwende teta njata icio na ihana iyũa marĩ thakama kanjĩra ngwende teta njata icio na ihana iyũa marĩ thakama ihana iyũa marĩ thakama Regina Gachuma ngaikona ukĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo mũno tũthiĩte wega makĩria twende sana inyambura tiga kũnyita guoko ndare gwaku na kũrora wega niĩ ndirono hana zingo ano gĩkorwo gĩikara na mamuruki erometine yake nyũmba na ndũrĩ nduthi na mbĩbara wege no ndirone hana nduthi indo itendaga na itherũ na mũka mũndũ na naonoka gĩko kigo mũka mũndũ wamucoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ tene tene kwa mũikindinga ararĩngĩ wamucoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ gũthiĩ na thuko na kaba gũkĩra njĩra-inĩ kabisa sana akĩrĩ kwa Mboyo TV kĩnandũ kĩendetwo aikaraga gĩthũrai kũrĩa Motebai warora tũmaica ketegithĩtwo ĩtwega githĩ arĩ na cũcere amũigaga wega kuma kawa KDF mũnjaruo no nĩ athiĩte mĩconi mwena wa Isiolo indo itendaga na itherũ na mũka mũndũ na naonoka gĩko kigo mũka mũndũ wamucoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ tene tene kwa mũikindingara arĩngĩ wamucoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ gũthiĩ na tuko na kaba gũkĩra njĩra-inĩ Timothy Mbuthia akiona gakiuga ukĩrĩ kũrĩa mwena wa Nairobi CBD wakiuga ukĩrĩ ndani sana ndani sana mũndũ wa mũndũ kanja biruthi ngo arakorwo akiuga Mary Wambui akiona urakiuga ukĩrĩ ndani ya mitambo sana utugithite wega mwiroreri wa Mboyo TV kaikurike nego ni kwa Mboyo TV kĩnandũ kĩendetwo tunataka kwĩra we are soon coming on air kuruga ikorwo ukinyegenia mitambo korwo nyitirire Mboyo TV na wagikenio muno ni Mboyo TV wakorwo ugikirira murata waku tuka like page ya Mboyo TV na tugashare arafu ugikorwo gikuririkania kuria mwena wa YouTube tukirira live Mboyo YouTube ya Mboyo TV ni Mboyo TV Kenya tukirikira live ginya kuria mwena wa YouTube gakiona andu a YouTube mao makirakiuga makiri thiini muno Mike K Mike rakiuga muko chonjo sana asante baba na gaikuririkania namba ya M-Pesa niyo ikiri hau thi wakirathimo ni thautio ya jaba ya ruriri wagagikia kanyamu tuga nyumba ya gikuyu na mobi tutikoragwo na mathina tutire makoro tutire mahat mweroreri wa Mboyo TV gaiko gikuririkania muthenya wa Sunday niguo muthenya wa kiumia tugaikorwo tugicamania kuria mwena wa GS Grand ikoragwo kuria mwena wa Thika Road utana kinya Juja umite na Nairobi na wahituka Juja hanini umite na Thika kuriko tugaikorwo tugicamania tukugwire endwa aitu couples kuigira ni ciringi 5,000 na mundu kire single nake no tutigakorwo tugimutigite na thutha no ciringi 2,500 tukicamania kuguria mwena wa GS Grand
nigetha tugikorwo tugikiria cia wendo tukirunga cia wendo tugikorwo tugikenanira na aria tukiranite nao ataramu guthi ni magagikorwo kou mwena wa GS Grand ugikorwo kienda kumenya uhoro makiria korwo ugigitwariria guku kwa Mbayo TV tugikorwo tugikuhe more details finer details nigetha tugikorwo tugikiri sawa rira tugikorwo tugicoka rwimbo-ini na mundu ugitagwo Waithaka wa Jini kiri guku thiini wa mitambo ndinabere na gwitia request yaku tukorwo tugithie muno mwena wa rwimbo twende sana Karina, asante sana mama. Ambia Waithaka nimeletea nimemletea tomaji. Wale hero tomai. Ni mundu wetu Karina. Thank you sana. Thank you mama. Tusonge sasa. Hiyo design atako anda mulia kunyola. Mwaka kwa Jumapili. Amodhaida mtikana tela. Muyora ekaikomi revere godira marere anokire Nairobi uyata nandora gavira adige kwira uijekete atea andikyo naiga andikava kuomu ondumbeta uizia Nairobi azioka akagia mundu nacio Ona tago tolaitare muka haya gutire fata gwikara utari na mundu tupatane GS yego ngageria kuga meza isia mboga kana nesia motu nyumba kana ndurengu itavule ubona ndiria rema andikyo ndaiga ndikava kuomu tondu mbeca uizia tauni atioka akagurana nacio ona tangu turaitari muka iyo niguona tangu turaitari mundu atire fata wikare utari na mundu tusamanie GS Grand wedera na mundu enego okageria kuga mbeca isia mboga kana nesia motu nyumba kana ngure nguo idavure mona ndiria rema andikyo ndaiga ndikava kuinuka tondu mbeca uizia tauni acioka akagurana nacio ona tangu turaitari mundu wiye kona tangu turaitari mundu tugithite wega makeria Jared photographer santi baba Neima tauni kuria nie ndokire kuo ano tauni mugitigwo na wega Elija itu ndugitigwo na wega tuonanagei riria ndoka gucera mukua witu na vauru ajindi tuonanagire rutine cia Murang'a ruti cia Murang'a tucemanagie kuo swende haya moja ya Demethio ikuje waiguaga atia riria ukaria ciakwa ukiugaga ati ndingĩiga mũtumia rĩrĩa kwaria ũguo kotamenyaga ona ũcio kũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa kũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa mũtumia ũcio ugaga nĩ waku wenda ũmenyage arĩ kĩndũ wakwa ndadia na niĩ ngamwĩta baby wĩcokagire rĩrĩa ũkoria ciakwa wĩcokagire rĩrĩa ũkoria ciakwa boy haya tugithiĩte wega makĩria ndani ya nyumba ĩndĩ nitwendanĩte karĩa cukuru ĩndĩ ndarugũririe wendo wake
ukimuthamithia nginya kucheza mdundo agĩrĩirwo nĩ ũnjokagĩrie ngatho agĩrĩirwo nĩ ũnjokagĩrie ngatho mũtumia ũcio ugaga nĩ waku wendo menyage arĩ kĩndũ wakwa nĩtandia na niĩ ngamwĩta baby wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa Twende sana akili kwa Bongo TV tukire na Waithaka wa Jeni ndani ya nyumba ĩkorwo tũnyondo twa Jeni no twarie irute wĩira atĩ nĩ ciũĩ wa Jeni teithaithaga rĩrĩa ciarĩ na matumbĩ igayora ihute ihana thogithi igayora ihute ihana thogithi mũtumia ũcio ugaga nĩ waku wendo menyage arĩ kĩndũ wakwa nĩtandia na niĩ ngamwĩta baby wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa wĩcokagĩre kĩno menye wacha tuthiĩte wega mũno kana gaku kau ĩtĩaga nako nĩkona mũno geko gĩcukuru kotoĩ nĩko irigithathi rĩakwa niĩ nĩndiagĩte na akwarĩ secondary nĩndiagĩte na akwarĩ secondary mũtumia ũcio ugaga nĩ waku wendo menyage arĩ kĩndũ wa maĩni nĩtandia na niĩ ngamwĩta baby wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa tũgĩthiĩte wega makĩria gwa Bongo TV kĩnandũ kĩa Neto ndikuga Jeni andigire nĩ gũthũka no arĩa twendanĩte tũrĩ o cukuru inya thĩna ũkĩgiria tũikaranie korwo nĩ mũthĩ nĩwe ngĩrĩ gwakwa korwo nĩ mũthĩ nĩwe ngĩrĩ gwakwa mũtumia ũcio ugaga nĩ waku wendo menyage arĩ kĩndũ wakwa nĩtandia na niĩ ngamwĩta baby wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa wewe boy chunga mudomo na andũ arĩa othe me kanua machunge kanua wewe Yudi ndakwendete na ngoro yothe ndia itakwenda kumenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩkũng'anagia cia arĩa monendana nao nĩwarigirwo waniĩ nĩwarigirwo tondũ ndeĩraga ndarĩ kanda yaku ya mbere ũgĩtũma ngũmenye na ngũmenyũkie ona tũrĩ nawe ngonaga ta wamambicaga nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga kamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga iwũimaĩ atĩ wĩna kamboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndaimbire nĩwamboaga mũno na gũkũ akĩrĩ kwa Bongo TV kĩnandũ kĩa Neto tũgĩthiĩte wega makĩria tukĩrĩ na Waithaka wa Jeni nĩwanjĩraga kanda yaku ya mbere kendete mũno kwĩhumba thuti ya jinsi ũkanjũragia njagaga gwĩka guo nĩkĩ na no wende mũno kuona ũrĩa ingĩanĩrwo nĩwanjĩraga kaingĩ waniĩ nĩ tũrĩ nawe nduonaga niĩ ndĩ sexy ũreka njũria acio angĩ marĩ ndũgũĩ maĩndiaga magĩtũragĩra hau nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga kamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga iwũimaĩ atĩ wĩna kamboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndaimbire nĩguo nĩwamboaga twende sana gĩtũ kĩa congo iranire hanini waniĩ
Wayaga alubamu kerorera mbica ciarĩa mwone tana nao kabere kaigua mũiru mũingĩ na ngagirĩka mũno ngoro rwamboaga wandinĩ wamboaga kamboekaga mũno ũkĩeng'ano icio rwamboaga rĩũimaĩ atĩ wĩna kamboekaga mũno na nokĩo ũkona ndaimire sawa sawa tukiri thĩinĩ wa mitambo Meru Willis agakiuga niho hau thengio kamama nĩgũkĩrĩgwo nĩ Bambayo TV na namba ya M-Pesa ĩkĩrĩ hau kũrũgama na njamba ya rũrĩrĩ tugagĩkorwo nyũmba ya Gĩkũyũ na Mobi tũtirĩ wĩirũ tũtirĩ makoro ũgũkorwo ũgĩikia kĩndũ hau Lianchi akĩũrio angĩkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mitambo Mary Wamboi akiuga wa ithaka wa Jeni agakiuga kau nĩ kanjoya asante mama na ngaikũrĩkania mũthenya wa kiumia nĩ kũrĩ mwena wa GS Branda wĩna mwendo wa gũtũcemania kũu twende Sara iyo mũthenya kĩroko gwathera nĩ arĩ mũndũ ndirikanaga na kathaitha Kaya mongerere matukũ na nĩwe maitũ Jeni gĩtũmi akuire na ndakerikenda na ndaigana kũruta mami na ndajiara akĩra maiĩ na ndaigana gĩkũniga wĩiwĩi mami maitũ aithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo na imana thome wĩiwĩi mami maitũ Jeni nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo na imana thome tukiwa tumesonga tuviite gũthiĩ mũno Folex Mungai na waigua Kajabirudha na kuuliza iyo mũthenya kĩroko gwathera arĩ mũndũ niĩ ndirikanaga na kathaitha Kaya mongerere matukũ na nĩwe niĩ maitũ Jeni gĩtũmi akuire na ndake mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na ajiara akĩra maiĩ na ndaigana namba kũniga wĩiwĩi mami maitũ Jeni nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndaimana thome Anita Babes unaitwa ndani ya mitambo Anmerevo Meru Willis Kajabirudha Felix Mungai mami wito wa elimu anasema imemshika sana zikishina goshina Regina Gachuma na kuona sana mama waambie warushe kakitu ndani ya nyumba tuthiĩte wega makĩria ndondoka na njĩre atĩ ndũkadiga mũirĩtu mbikũna wetie maitũ Jeni mbere yaku ndarĩ no kĩndendete ngĩninĩra agĩthiĩ nĩmenyire ona ndĩmuorete ndogonye tũkĩmenyana ndia ndamũkorire riruta akĩendia tũmandathi ahĩnjĩte na rũgonda ahĩnjĩte magego akahĩnja nginya matũ ngĩmũthimĩra ngĩona ithondeko gatendera ĩnĩ niĩ ndamũramire ngĩmũra makĩingaga nake akĩina makĩngware ndari mũigĩire saruni tũthanĩrie mathĩna Ngai akĩmũrathima mbeca ikĩra tambura atherathera maitho akĩona niĩ ndirĩ bata akĩgũra buroti na ngari akĩandĩkithia akĩriganĩrwo nĩ arĩa ndamũrutire ĩnĩ niĩ ndamũramire ngĩmũra makĩnganga nake akĩina makĩngware ndari John Gig kuna dhidi ya mitambo Kajabirudha arakiuga wa ithaka wito Felix Mungai
Gũkũ no wendo wendo andũ nĩmendanire gũkũ aya mũrimũ nĩ mũgerio nyitaga George Wanjaro warwaraga koma ĩkaremwo gũthiĩ wĩra naguo tũkĩrĩ njamba kũrwara mũno ti gũkua ndarwara Jeni waigire nĩ wanjarĩrĩ tiga tienere njina ndingĩraina rũrũ nĩ kweri gũciaranĩrwo andũ aitũ gũtingima mbũri ninayo mitambo tũgĩthiĩte wega makĩria ũguo akĩrĩ kwa Mboyo TV kĩnandũ kĩanĩtwo yes kabisa tũthiĩ gũthiĩ haya gĩtĩwa-inĩ kĩmwe anjĩrire na nogete nguriaga nyũmba na kũndwara thibitarĩ akĩnjĩra nĩegũthiĩ kayore akĩikaragie ngĩmwĩra no wega nĩathiage thĩrĩ ũtarĩ ũharaga Udhoni wa Kabera na kuona sana mama cia maeni na ndĩti cia maeni tuonane waini mwendo thutha wĩra nĩ maeni mwendo nĩndarega ndĩti cia maeni nĩndarega haya tuthiĩte wega mũno atĩ wathiĩ gĩcagi mwana kuona aciari aku ndĩronire marũa igoti nĩ aciari magũtũmĩire aciari maraiga twĩna mĩaka ĩtatũ matarĩ makuona ũmatũmĩre marũa na wikendi ya mũico wa mweri gũtirĩ ndũtainũkaga maendia Moko Samson yupo ndani wa mitambo Felix Mogai asante baba nake mũndũ ũrata kwenda ngĩthwiti-inĩ ta mũroge tondũ nyonagia matharaũ anjĩni ngwendete ona wekisi ũikariganĩro ndakũra kĩndũ ũikariganĩro gathimo na kejiyana kakiona thĩtete akona kaiganĩra asante sana tena bila kutirana kwa kudigania kwa Mboyo TV kinado kia to kinabra tena hivi ndio kinakuroga manataba ya lole namba ya 0742833346 turoga manataba ya lole rusha kakito hai ye mwendo wairenda ũkĩnjĩra tũire ũnyendete ũkĩnjĩra ingĩgagĩtĩkĩra tũrĩndĩ ũkandeti na ũni ingwendete nowe ndũmenyaga nĩkĩo ndingĩkomaitha kuonete ai mwendo taringagwo nĩ tha hĩndĩ ĩrĩa kuona ngĩita maithori hĩndĩ ĩrĩa kuona ngĩita maithori kotarigagwo nĩ tha ũricaga nokagũgũcaria ũkaiga njũka ũgũtuĩria kwenda ũmenye korwo ndikwendete irĩndĩ mwena ingĩkũmici nĩngwendete nowe ndũmenyaga nĩkĩo ndingĩkomaitha kuonete nĩkĩo mwendo taringagwo nĩ tha hĩndĩ ĩrĩa kuona ngĩita maitho mwanake wa tũro tũmaga marũa andikũĩra ona ndirĩ ndakuona ũkandũmĩra mbica yaku mwanake ũkanyĩra nĩ ũrenda wendo wakwa ndagũtũmĩra ndikei wa wanjawe Makiwi James na Simona Mbũrũ Johnny Temethio na Jimmy Wayu nĩwe Sami Mũraya na Kenywa wa Thirĩngĩro
Wakwandikire niguo magukanie Ai Ukanio Regina Kanio we Unyiraga iguaga keina mbuyu Ai Ukanyira igua guthuka kioko Ukanyira mwanake iwitikira Urindukiria wendo wakwa Kagutumira ndikei wanjawe Akithi James na Timona Mburu Johnny Demedio na Wayu newe Akithi James na Timona Mburu Wakwandikire niguo magukanie Sawa sawa Mathenge Alex akakiuga tempo ipande tena No turathie tukite Mathenge Alex John Geek Peter Nash Daniel Magagana Regina Kachuma Tuko sawa Sara Mombi Asante kamama Twan Iso katondu kuma Wathie maundu Makwa mothe Ni maitanu Tuine Na guthaitha mwendwa Ndukanyirie Nikuigua thoni Ngĩkwĩra sorry Guthaitha mwendwa Ndukanyirie Nikuigua thoni Ngĩkwĩra sorry I miss you Honey Sweetie Missing you Honey oh. I miss you I miss you Sweetie Honey Sweetie Yeni Peter Nice akagetia uboni wa dawa Yeni Story ya mwana Maitia twa muciĩ tũtiagaga rĩmwe nawe no ĩtĩrie na mathano marĩ ngano kĩmwe maciagaga gũkomorania na mathano marĩ ngano kĩmwe maciagaga gũkomorania I miss you, sweetie, honey, sweetie, oh. I miss you, sweetie, honey, sweetie, oh. Regina Kachuma Wacha maneno ya homeschooling hapa iko ngoma Maitia twa muciĩ tũtiagaga rĩmwe nawe no ĩtĩrie Hemi mathano marĩ kĩono kĩmwe matiagaga gũkomorania ida mathano marĩ kĩono kĩmwe matiagaga gũkomorania I miss you, sweetie, honey, sweetie, oh. I miss you, sweetie, honey, sweetie, oh. Tugithite wega makeria guko ni kwamba yo TV kinandukea reto kaikulirikania muthenya wa Sunday muthenya wa 14 muthenya wa Valentine muthenya wa wendo Tureko tugisemania kuria mwena wa GS Grand irekire kuria mwena wa Thika Road Kapopo igira no kiri ithano mundu kiri singo ne igire na matano tuirire tuikenere twarie cia wendo turunge cia wendo tuthondeke mucie nyumba yake kuyona mobi wagikenio ni mugambo ucio unarusha kitu hapo kwa M-Pesa haya Itiria te matungu mutho-inĩ mega nĩũngatangĩra mũno mũthabarĩ Ĩmũndigani yakwa ũrĩa mũceke wagũikirie nyatũ cine kinda cine na kweri weno nĩuma kũraihu rĩu nĩoyo nyina twana twakwa na kweri weno nĩumaga kũraihu rĩu nĩoyo nyina twana twakwa
ye yo kakamuru mbia sarasi yaku okaga komiti wa idaka wa jeni kekwa na renge maitho marendana na kweli ana ne uma koraiu teune ayo nina to anato akwa na kweli ana ne uma koraiu teune ayo nina to anato wewe ayo nina watu anato kwa Sara Mombi. Asante sana mama tulieta wega tawega ona gutuika ni wa thombeire muno mbere ya muku atendo ekirwo wega tukunyirio namba ya thimu na kuriro kesi ya keri na kweli weno ni umaga kuraiu riu ni ayo nina twana twakwa na kweli weno ni umaga kuraiu riu ni ayo nina twana twakwa tugithiete wega makiria gukone gwake na ndokia neto yona gutuika ni wateire muno mbere arata akwa tindo ekirwo wega ikunyirio namba ya thimu akuriro ndeti ya keri na kweli weno ni uma kuraiu riu ni ayo nyina wa twana twakwa na kweli weno ni umaga kuraiu riu ni ayo nyina wa twana nyina watu wanatokwa tukirejea wa mitambo ya Mboyo TV live from Facebook and YouTube. Kule mwana wa YouTube no tomo kile wega kule Mboyo TV Kenya, subscribe page hiyo sawa sawa. Yeni tohieta wega kulikana muthenya wa kiumia ni kuria mwena wa GS Grand niko twakoro tukikungwira Valentine na endwa aitu ucemania na amemenekia othe a Mboyo TV twambiririo ni wega ta wega Matenge Alex DJ Calf utetezi wa wanyama Peter Nice twende sana ino ekebao urire mwana iria tiga urira tondu ni erambirwo ureka mathabu otaine makuruta igutara ni wagwire kirathi ureka mathabu otaine makuruta igutara ni wagwire kirathi urethoathoa tayo wina mwarendeki wakuona uteaga mwene urethoathoa tayo wina mwarendeki wakuona uteaga mwene kariba thito ni maino kegu oiri maiseke movira ndongeigera ikagia mwena na mwena gugatukario igathua niko agagwiturania kiagagwitiria irima no riararame muviri okeingere nigethe kihuruke kiagagwitiria irima no riararame muviri okeingere nigethe kihuruke urethoathoa tayo wina mwarendeki wakuona uteaga mwene urethoathoa tayo wina mwarendeki wakuona uteaga mwene ukone kwa Mboyo TV gagutuma muku akwaririe kana rĩnjina matithaithaga ndũrĩka nĩnakwendete no eno arĩkia gũkua wana itumbĩ rĩakwa rĩtirĩ rimbĩa nĩnakwendete no eno arĩkia gũkua wana itumbĩ rĩakwa rĩtirĩ rimbĩa ũrethoathoa tayo wĩna mwarendeki wakuona uteaga mwene urethoathoa tayo wĩna mwarendeki wakuona uteaga mwene yani ma ino
agiria ndari no kendiga naga tari tia ndaetetie kwira twareria ukirega no agituraga uaga gwakwa ndukenjerwo mbui ndire na atigirio riria ndatongire tuthiĩte wega mũno nina kũrũmĩrĩire ora kwanyu narumirwo nĩ nyũkwa niĩ ngĩona na kanu akĩnjĩra kĩrĩa ndamacĩirie ũrĩ na thuria gwitũ ndĩmatũmĩre mbirũ ĩyo manĩe ngĩro igĩgaturia kwanyu no kaburi nina kũrũmĩrĩire ora kwanyu narumirwo nĩ nyũkwa niĩ ngĩona na kanua ngĩnjĩra kĩrĩa ndamaracĩirie ũrĩ na thuria gwitũ ndĩmatũmĩre mbirũ ĩyo manĩe ngĩro igĩgaturia kwanyu no kaburi tuthiĩte wega makĩria ingĩgaciara mwana anetae ingĩgaciara mwana anetae ngamũinya maitho eria kĩo nĩngamũikia rũĩ rwa thagana arĩo ndĩng'ang'indikana mĩtugo taku rĩngĩ ngĩenda mwana ongo ete ũyũ ta nyoka Dita na kukulika ni ukuni kwa Mboyo TV. Tuko karibu kumalizia we utakijiti kule mwina wa M-Pesa kurokero kama anaja baya rorere wikie kanyamuku tukoro tukirekeria twitorekereirie guo ukorogetia request yako tukoro tukirekeria ogithi wa muthenya wa umuthi haya Arorina nijoe ne onyanda Arorina nijoe ne onyanda Arorina nijoe ne onyanda Arorina nijoe ne onyanda Arorina ingana tumejane Kwaririe na kamike guana Arorina ingana tuiguane kwaririe thakame ngĩguana ngĩkwĩra twere gĩcagi-inĩ kĩa andũ thiĩ nawe ongona itikĩragu ngĩkwĩra twere gĩcagi-inĩ kĩa andũ thiĩ nawe ongona itikĩragu ogetia ngũkũ na niĩ ngĩtia mũcuba atwaragio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ ogetia ngũkũ na niĩ ngĩtia mũcuba atwaragio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ ngumo yaku yaitigirwo caiburaci Ariaku kwendeka Carolina ngumo yaku yatigirwo caiburaci ngumo yaku kwendeka Carolina Itawe kĩgia nĩndagũtũma mũciĩ athiũka ngĩithĩria mwena wa Carolina ũthiũ mwĩre ũinĩka magĩcagi andũ gĩcagi kwĩmakwa na mariũka mathiũ mwĩre ũinĩka magĩcagi andũ gĩcagi kwĩmakwa na mariũka Ina Elija nĩndagũtũma gĩcagi athiũka ngĩithĩria mwena Carolina athiũ mwĩre ũinĩka
kama gesagi ando gesagi kama kwa na marioka wadio mwene oine kama gesagi ando gesagi kama kwa na marioka Pesa sioki na mundo gwitoka izari Pesa sioki na mundo gwitoka izari agitia pesa siake arata Gitia pesa siake arata Leita no ka arata kaidi muire Leita no ka arata kaidi muire Polisi ya kula anagio kuna nasubi Polisi ya kula anagio kuna nasubi Pesa tianato mainge mamenane Pesa tianato mainge mamenane Eta keje ai Vega de ukiriku Ona alatana mandeuru Ona tiaga alatana mandeuru Yokire golokia tiombe tiangai Yokire golokia tiombe tiangai Kabisa Kwambayo TV Kinado Kiandeto tukimalizia Yes, kwa shakiri gada mwerari wa Ambayo TV na wakoro internet na ili madhama umere mamogithi non-stop tukoro tukitirikia mamogithi tukiri na waithaka waji na waithaka Yes Niki kayo koraso gakirathi You are sleeping in the class Tekua Yes, gikushukiri gada muno gukoro wina ithi muthenya wa umuthi na ndona mathaa maitu ndiu ni atie gwathianga mathira Egutengera Hi ndakirigwo ni ndeto iyo na ndrenda riri ukorwo kigeithia andu eri atatu anoguo uhituke nao ngetha tugiturikireirie uguo ngetha ukorwo githaka request ci haha ukorwo gituthakira uthoni wa ndagwa coke ukirikie na ngai wa kirinyaga thithe turikireirie uguo haya nyende kugeithia mafans makwa mothe niguo o haria mari na aria mani supportaga muno ndimageithie sana kabisa nindenda kugeithia Mary wa boy kugeithia Mike K Irene Irongo na kenege mugeithia ona John Gingi ni murata wakwa muno Regina Gashuma is my ucio niwe supporter wakwa utuma ngoro na hinya sawa ngoro yo ndireka ngai mbere akamurihotithia gukorwo akini support niguo ningoda kumageithia fans makwa mothe na ndimere mathie YouTube aria marogirirwo ni mugithi uyu no mekuona niguo mathie kwa ithaka wa Jeni o magisubscribe-aga Mbuyu TV niguo nimeguthie masearch wa ithaka wa Jeni nimekunyona kou niguo kuna indo ingĩ nyingĩ njega niguo yes sawa nawe mwerari wa Ambayo TV kigucokeria ngatho niwe wakorwo nyitanite na ithui hwaini wa muthenya wa umuthi gwicemania haha muthenya wa next week muthenya wa
Wednesday sakaro sikiki hada tha inyanya niguo tugakorwo tuhana ngai kuririkania wewe na mwendo na wewe tiri na mwendo tukorwo tugisemania muthenya wa Sunday ni kuria mwena wa GS Grand kiri haria mwena wa Thika Road ni kuria eumete na Thika na wakorwo wahituka Juja wa unakona haria kienda ni korwo kiona mukawa ucio kiri hau farini na wewe umete na Nairobi utana kinya Juja ni korwo ukiona mukawa ucio ukiri opposite Juja City Mall na hau no tugakorwo muthenya wa kiumia tukirungecia wenda we ukiri na mwendwa waku ugakorwo ugigiuka nake kuingira hari kiri andu eri mendanite ni ciringi 5,000 na we ukiri man solo man peke yako woman peke yako wekorwo akiri o ciringi 2,500 no ahota gukiuma kau ukiri na mundu gana kia guthira no ithaka wa Jane ni akorwo akijira na magakorwo magikinya na mundu wake guko ni ugakira kuona wa ithaka wa Jane live imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa GS Grand kuroga agicamania na ithui muthenya ucio ni tukiuma na weke gitoka maua Mwangi nenda gukorwo tugithii tutambite uguo turikiriirie mugithi wa muthenya wa mothe mu train wetagwo wa one man uyu nduri maundu maingi ndiri shikana sha thia turikiriirie githemba that kinya muthenya wa Wednesday kwa heri sana kuri andu marauga ati ni twarikia na ihenya muku arauga o hindi anjia kuina ndakamake Wednesday ri wena Regina ena Irene Wednesday ri yes twi haha ndenda gukorwo kirikiririe na request icio nigetha tukorwo tukiumira mitambo-ini cio ngimana kiingira no magikorwo makiingira sawa kabisa. Haya bwana, twende sana tusonge sana tusonge katambe. Haya yani twende Ngai mwega mutangeri waita amukeri mongo na mandoiro Ngai uri mbere tutinge otonidu menenyaga twakuoya Ngai mwega we mutangeri waita amukeri mongo na mandoiro Ngai uri mbere tutinge otonidu menenyaga twakuoya Uiye menenyaga twakuoya haya kama shika tukimalizia Ito araga Wenani na gitio Atha nyingi cienda ruriri Iwiguano Gikuyu na Mumbi Menenyaga twakuoya Ati nituoyaga Wenani na gitio Atha nyingi cienda ruriri Iwiguano Gikuyu na Mumbi Menenyaga twakuoya Reu gwito ayai gwito juki muna manaire oe wando gukedokia mona emotu reu gwito ayai gwito juki muna manaire oe wando gukedokia mona emotu tukimalizia kwa heri mitamboni tukimalizia Ngoma nĩ njũru ayai Eirigũrire arĩ mũirige ũyũ andũ gũkĩnũkia mũna ĩmũtu Ngoma nĩ njũru ayai Eirigũrire arĩ mũirige ũyũ andũ gũkĩnũkia mũna ĩmũtutu Kwa heri sana hadi siku nyingine Ngai wambire mũndũ agĩthaganago Ikĩondokaga kuriwe o rũcinĩ O mũthenya na mata mweru Na rĩu rĩngĩ ndĩ mbere yaku Jehova Ngĩoya mũno kũgĩa nũgũ nawe Nĩgetha baba ũthirwo nĩ mũtũrĩre Haya Nĩgetha mũtũrĩre Naoya tuo gũtuĩka mũrata waku Nĩguo ndarwara ngamenya teno nĩona Ikiona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru Tĩnũgũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira Nĩ mũratagwo nĩ nama atĩ ndikauka Wewe Yani wa
Kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nĩwe waĩire ndikagĩrĩrio nĩ ciana ona no agima heaga ciugo ndikanaine matũ na ingĩ kanyihanyihĩrwo kanyihũragia no ithe njata yakwa ndikanonwo nĩ thũ no ithe njata yakwa ndikanonwo ndahoya tua gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ ĩno nĩyona ingĩona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru nĩtũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata guo ndĩnama atĩ ndikauka mwĩroreri wa Mboyo TV hadi next time Mandĩko maku maigaga atĩ ndũgeragio na mũrata guo nginya nĩ akũgeririe akĩiga rũa na gĩkwĩra koraime nĩ kũmenya atĩ Ngai ũrĩ hamwe nake agĩthiĩ mbara nĩ amenyaga nĩ kũhota ona niĩ baba no nyende ngoragwo ndatua gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ ĩno nĩyona ingĩona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru nĩtũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata guo ndĩnama atĩ ndikauka mwĩroreri wa Mboyo TV kwaheri sana hadi next time bye bye ndahoya tua gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ ĩno nĩyona ingĩona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru nĩtũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata guo ndĩnama atĩ ndikauka kĩheo gĩa kũina nĩkĩo gĩkĩ Ngai kĩrathimage haya ndatua gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ ĩno ndĩyona ingĩona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru nĩtũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata guo ndĩnama atĩ ndikauka ndatua gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ ĩno ndĩyona ingĩona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru nĩtũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata guo ndĩnama atĩ ndikauka niĩ nĩ mũrata guo ndĩnama atĩ ndikauka ndĩ mũrata guo ndĩnama atĩ ndikauka Urerorera